Turathie na mbere kumurika uria kanitha wa Idi wambiriirie kugayukana na gucerwo kwa AICPK. Ritwa riria turerwo nirio riari ria kimerera ria kanitha wa Idi nginya hindi iria gatiba yacenjirio. Athuri maithe maitu magioka makiona kanitha uyu ni ugatamba utige gukorwo wa Kenya. Ona kuri uguo atongoria aya no mathire na mbere gwiciria uria kanitha uyu unginyitana mubango uria wathararire kumana na ikuũ ciao. Akijira ni ndiang'wi ni ndingĩigua mũndũ ũkũnjĩra kanitha ũyũ tũcokanio tuĩke omwe no ngene muno. No orĩrĩ twathie kũgĩa na mĩario ya mũthia, unfortunately Archbishop Samson Mwangi na Gaitho nake agĩtwo mwaka wa 2012. Utongoria wa kanitha wa AIPCA ukiroma wega rungu rwa mutigaire Archbishop Kahihia uri utongoria wake wekũraine muno. Uria wakoretwo atongoretie kanitha ũyũ ri etagwo Benjamin Kahihia na ni atongoretie wega. Hindi Archbishop we realized na tugikorwo na katiba itu ya kanitha. No hihi muoroto wa guthondeka giturwa kia chairman wari uriku? Ni kuri no utongoria wa kigongona. Na utongoria wa kigongona wikuo uri utongoria tori Archbishop. Naguo mwana wa leadership ni wa utongoria ni kiama nikio ko kwina kindu gitagwo national chairman. No chairman ri atwire niwe chairman na niwe Archbishop uria Gaitho ari akihitia. Kiu nikio giatwingiririe bara-ini. Tondu mundu ndakwenda kurekia mahinya mothe. Marigiririo ari macira magoti-ini undu uria wathire na mbere kugayukania utongoria wa kanitha uyu. Transition ndi ageire njega. Tondu ni igoti riaheanire onda aume wabici. Oro ucio wa gutwara maundu ma udini igoti-ini cire igoti-ini, it is not fair. Ihinda riri kanitha uyu wina Archbishop atatu undu uria atongoria ikiro itiganite maroiga ndungigiriria kanitha uyu gucokanirira. Ngucanio ĩ hau atiriri wa ng'ombe tiwe wari muthure ni Njoroge wari muthure nawe Njoroge tiwe watigĩirwo gĩtĩ nĩ Archbishop nĩ niĩ ndatigĩirwo. Na korwo Ngai no ateithie ri maiguane hatari conditions. Tutikauge niwe wathurirwo wega no tondu kihiki arua ndungigita kihiringi. No hihi murugamo wao hari kanitha wa AICPK ni uriku? Na atongoria a AICPK no mayukie ritana ria kanitha wa Idi gucoka uria watarie. Mwena ucio wambe utuike omweki riu tuthie tukore ariu na ari aithe. Especially myself, me am ready to step down na uko kwina ndio leadership. Angekorwo kiu nikio kihonia. No tutikiuma kundu kwina thayo tuthie ki bara-ini. Yatungatĩri aya mangiaga ngoro ya kunyitithania kanitha hihi kungithia atia? Twatigie miaka 10 nayo. Turinge miaka 100 kuma ria kanitha wambiriirie. Ni gwiciria ni kihoto. Tuga celebrate centenary ya kanitha uyu andu makirwaga. Gwati uria munene mangiaga kuiguana ri ni kuga matikaiguana ringi tondu tutikioi future president kana agakorwo ari interested. Njigua ru muno na ngarigwa atiriri niki kiraruirwo ni njiguaga uru ngarigwo niki turaruira nyumba-ini ya Ngai. Kanitha ibatie ku advocate urumwe Kaba mahinya maria mundu anyitete mothe mage bata na andu makorwo na thayu. Ona kuri uguo kwina mwihoko munene wa kanitha uyu gucokanirira kurumirira miario iria kuretwo igitwarithio na mbere rungu rwa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. I play a very important role tondu ni amekaga sure andu acio ni manyitana na ni aforete very keenly na twetereire results. Ni maige ambitions cia othe matuke kindu kimwe. We are ready and willing to negotiate ni undu wa kuhe muthamaki wa bururi witu gitio. Aritana aria tungatĩri gũkagĩa na igongona ria kumomora itina iria itũire ithingithagia kanitha ucio. Matukania magutari the holy oil tondu marugĩire kundu different matukanie maruge kanitha niyo Kigongona kiu tuthiaga magitue ni kiamure ni Ngai na ni githeru. Ithuĩ kĩoro nĩ twambire gĩa kanitha omakorete irio hiu no kuria marekaja no kuria mararĩa uguo nacio ri
nĩ mamenyerere nĩgetha arĩa maratungatĩra mamenye nĩ andũ. Gaka arĩo gatũrũ ka wĩithĩrania witũ wa kĩhumo gĩa kanitha wa Idi nĩ ihoya ritũ atĩ ngucanio cia kanitha ũyũ nĩ igũkinya mũthia na atongoria mahĩmbĩrie ũiguano ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩmĩrwo. Ngatho cia mwanya kũrĩ arĩa othe maretĩkĩrire kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.